ona maundu makionekana ona mama gukiingihira kana maundu ma mbura gukiingiha ngakihoka we ukiri mugitire na ni urakirora ona nyingi ugakirora mathaa maku ma gugikinya mucii na maundu mangi maingi hoini wa umuthi ngoya kanya gaka gugikorwo ngiendithiria mundu wothe wa muhiriga wa Sarah Happy International Women's Day na ngagikorwo ngimenya ni muthenya wa mwanya muno makiria we witaga muhiriga wa Sarah kana we muiritu kana we mutumia ona kana we shosho hihi ugagikorwo ukimenya umuthi ni muthenya wa mwanya ni tondu ni muthenya uria tukiuga ni tariki 8 mweri wa gatatu o mwaka tugagikorwo tugikungwira atumia na nikio ndakiambiriria na kumwira Happy International Women's Day mwitikire tutwarane ona ndagitari uria ndinake hwaini wa umuthi ni muhiriga wa Sarah ona kengamwendithiria Happy International Women's Day na nigetha maundu magagikorwo magithie na mbere o wega uhoro waku ni mwega muno wa ngari oh yes, yes. Na ni wagira muno makiria thank you from head to toe wow thank you karibu sana so looking amazing thank you so much muthenya waku watindia tata atindo wega alright ni mawira mathaa ma rucini oh wow acoka nagithida kiharire ndu igajuke tunyitanire na mwiroreri witu na nikio twihaha thaa ici wow kuma twirigane maundu maku makihana atia maundu makwa ni mega oh yes. Na tugakigoca Ngai tondu gukorwo twihaha na kuhana thaa ici ri kwina maundu maingi muno tukira Ngai ni thank you oh yes. Ngoretwo ndi mwega wira ni muingi no turarigita wow andu moimirite na njira nene muno was my friends boy child haya negete na courage mere iguru muno lately uria kwagiriire yes akamenya atiriri onake ni afati kurigitwo agiigwa uru gutuka ate boy child tondu wa ego ati ndafati kwiyumire kana ringi kwiyaria but today boy child areyumire na njira nene muno na tukoiga ni thank you no platforms ici muratuhe ni tukamekira hinya mahote kwiyumire na njira nene wow uguo ni wega koguo kwa ihinda riri nigetha mwirori akimenya turakiaria nao hari aria magikoi tondu tiria mbere na tiria kero na twini maita maigana mana gikuana no hena mwiroreri mugeni umwire ritwa riaku na kuria rutagira na nigetha tuthie na mbere alright thank you muno kare na thank you muno Kameme TV ni gukorwo ndi ha mathaa maya ritwa Dr. Carol Mwai kuma Kawa Health Clinics na ngoiga umuthi ni mundu afati gukora kiuria kire aigua angenda kuria ndagitari atwandikira ciuria na gutuhurira thimu tukuheana locations citu tukione kurikiriria na nigetha tukorwo tugitwara noro wega ritwa Dr. Carol Mwai kuma Kawa Health Clinics na thank you muno wow mwiroreri wakwa ni wakeigwa twina ndagitari Karo na nyingi tugigithiaga na mbere ugagikorwo kimenya wina kanya ga kuria kiuria kiria wina kio kugerera namba ya WhatsApp igicicio-ini ya TV yaku na nyingi miena yothe ni mihinguku ungingira kwa Facebook wandike Kameme TV Kenya ni ugutukora wega ta wega ni ugutukora imwe kwa imwe na wandike kiuria giaku kana woni waku kana utwarane hamwe na ithuĩ ona mwena wa YouTube wandika Kameme TV ugatwamukira wega ta wega na nyigetha angikorwo thitima ni cia kiura kana hihi ni uragikorwo ukiuma kidogo no githie na mbere gwikorwo kiamukira mwena wa YouTube ona mwena wa Facebook umuthi turarora uhoro wa murimu wa cukari na kemonimoni niguo tugaga ni diabetes na ni njui andu ingi thiko ici uragikora hihi andu ona miaka minini andu akuru na ugakirigwo niki giki kirarehe thina uyu turegwo ni lifestyle disease twagire gwika atia kwigiriria na maundu mangi maingi nikio tuna ndagitari Karo agitwire twaigwa diabetes niki kiagire gukorwo ki mutwe witu aige maiguaga ritwa diabetes mageciria ni murimu nundu wa kunywa cukari very true ndio mbona kiugatire meciria atiri kunywa cai na cukari nigwenda mwiroreri witu korwo kikinyitanira na ithuĩ amenye murimu wa cukari ni kuga atia murimu wa cukari ni ki murimu wa cukari ti kunywa indo ciina cukari kaigua ukigatire ndinywa cukari na ni ndireaga kiria ndikara murimu wa cukari murimu wa cukari ni hindi ria cukari waku warema gukorwo ugikara thiini wa mwiri waku we tumitaga stored energy uko we gathito hindira cukari ura watuka broken down yes yes kiria waria ri ni korwo na indo nyingi muno ni kiri carbohydrates ni kiri proteins ni kiri starch ni kiri vitamins na ki nigetha o kindu kia tuka broken down ni metabolism ya mwiri tigire ikira ndu ati ena githii ida utire githii gikorwo na gia guthia irio
githie kwetirathi ya wega thiko ici acitige no multiple meal ikoragwo irenda ni metabolism ni irio ciika broken down ni enzymes kana ringi ni chemicals cici thiini wa nda yaku nigetha mwiri na Ngai no bete maundu maya ona ndangihota ku understand ni uhoro ko murito muno uhoro ndangihota ku understand maundu magi tutigagira Ngai tondu kiria waria ko waria ngima kana ringi waria ngima na nyeni na nyama na ka avocado mwiri ni gwichuzagira kirio kuoya. Oh my goodness. Akoni horo wa body building sigathi mwena wa proteins. Akoni horo wa hinya kana ringi energy ikoyo ni carbohydrates ikoyo. Akoni vitamins sigathi kwa ciagirire. Koguo ni horo korwo hithitwo muno but kiria waria ri nikio kiditaminaga atiriri kana ni murimu waku kana ringi ni kugena murimu wa cukari kana ringi nduri na risk ya kugena murimu wa cukari. So ni turari horo wa sukari kana ringi ni energy ira igagwo thiini wa mwiri waku in form of glycogen thiini wa pancreas yaku. Ko ekorige pancreas yaku ndiraruta wira kana ringi ni failite nikyo na murimu wa sukari tondu gutire na kindu gitagwo stored energy in form of glycogen gutire thiini wa mwiri waku. So what you're doing urari irio ciatuka broken down cigathie thiini wa stream yaku thakame-ini yaku na rĩrĩa ũtuĩka atĩ nĩ ũkũruta gĩko kĩrĩa kĩratigara tuge rĩngĩ no gĩthuguma kana gĩgĩthi kĩoro kĩnene ũkaruta energy kana ũkaruta kila kĩndũ hatirĩ kĩndũ kĩratigwo thiini wa mwĩrĩ waku. Nĩ wanyita wangari hatirĩ kĩndũ kĩratigwo thiini waku in form of energy nĩ kuma kĩrĩma tondũ gĩ thiini wa stream yaku tũtiraigĩrwo harĩa gathito kana tuigagĩrwo that energy. Rĩu nĩ ũiguaga tuka mũndũ ũcio ginya no faint tondu riu aririo rucini sukari yo ni utukire watuka broken down na waima koguo ndari na hinya mwiri nikiguo mũndũ ũcio no wagwe no hĩndĩ ĩrĩa aririo hwaĩ no kira rucini wena mahenya no athi wira no mwiri waku wena stored energy hĩndĩ ĩyo tarĩte tuge rĩngĩ ũrarire hwaĩ ũgĩkoma wakoma the whole night okira rucini ndũnahota kũrĩa breakfast we he mũndũ kwĩraga niĩ ndĩragia breakfast thaa thita ona nĩma andũ aingĩ nĩ mekora mwiri waku ũteithagio nĩkĩ ũteithagio nĩ kahinya kau ũhithĩirwo kau ga cukari gĩkaga injector kanini kanĩgetha to keep you going na nĩ ũrĩkinya handũ ũigua atĩ nĩ hũtire mũno nĩ gũbatara kũrĩa hĩndĩ ũrabatara kũrĩa rĩ ũrabatara kũ recharge gacukari karĩa ũkorwo ũhithĩirwo nĩ mwĩrĩ nĩgetha gakorwo ge stored all the time. Wow. Na nĩ horo mwega na ngwĩciria nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtũthereria tondũ nĩ tũkĩiguaga he rĩrĩa mũndũ akĩrĩ na high diabetes kana low cukari wake wĩ thĩ biũ na ũgakĩigua hau hakoragwo he horu makĩria hihi no tũthathaũrĩre tũkĩmenye ũtiganu nĩ kĩ na nĩ kĩ gĩkĩ kĩrehaga thĩna ũcio. No ũke rĩngĩ thibitarĩ citũ ngĩtũgĩke kĩndũ gĩtagwo gũkũrora kana rĩngĩ check up tũkore cukari kũrĩ igũrũ mũno tũmĩta hyperglycemia kana ingĩkorwo ĩrĩ thĩ mũno tũta hypoglycemia. So nĩ korwo ĩrĩ hyper kana hypo kana korwo ĩrĩ normal. So hĩndĩ ĩrĩ hyper nĩ ũkorwo ũkĩigua signs nyingĩ mũno cia cukari na no mistake hypo na hyper signs iria ũraigua wĩcirie mũrimũ wa cukari wĩ naguo no nyue ndawa ĩnĩ na ũkohĩtĩirie mwĩrĩ waku mũno tondũ ndũrabatara kũnyua wĩ hypo ufati kunyua dawa cia kuongera cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana cia gũthondeka pancreas yo hĩndĩ ĩrĩa wĩ hyper ufati kunyua dawa cia kũgũithagũithia cukari cio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So no make mistake ũgĩciria tondũ nĩ tũheanaga signs na rĩngĩ mathikagĩrĩria signs mũno makaga gwĩciria atĩrĩrĩ hĩndĩ ndaigua kaũndũ kau ndagĩtarĩ atarĩria rĩ nĩ bati gũthiĩ thibitarĩ kũrorerwo but what people do athikĩrĩria aiguaga signs kana symptoms tũrarĩrĩria haha athiaga kũgũra dawa over the counter. No the mistake you do ũgũthiĩ kũgũra dawa over the counter ũtakũmenya kana ũrĩ igũrũ kana ũrĩ thĩ kana rĩngĩ onagio ndũrĩ mathĩna macio kũ rĩngĩ maũndũ matũraheana haha rĩ nĩ related na mĩrimũ ĩngĩ no ũgeciria ũgathiĩ kũgũra dawa cia cukari tondũ tũrauga atĩ nĩ ũkũlose rĩngĩ site yaku ũgeciria rĩngĩ nĩ cukari kana rĩngĩ no wanyua maita maingĩ mũno kana wathĩ kahinda kanene maita maingĩ mũno na rĩngĩ atĩ cukari rĩngĩ na mathĩna ma kidneys na mathĩna ma infection kana mwĩrĩ waku wĩna gathĩna kangĩ karabatara gũkwo kĩndũ gĩtagwo investigation. So tutikarĩra na signs tũraheana haha no ũngĩigua wĩna kaũndũ ta kau ndũgathiĩ kũgũra dawa ũtathimĩirwo. By the way tondũ nĩ twĩkĩiguaga hena mĩrimũ ĩkoragwo na ndariri cihanaine biũ ona mĩrimũ ĩngĩ ona ta ya nda. Rĩu nĩgetha tũgĩthiĩ hau ona tũkĩmenye rĩngĩ ona ndariri icio imwe iria mũndũ angĩigua athiĩ athimwo no ndakerigite rĩ tareke twambe tũmenye kwĩna mĩthemba ya diabetes. Nĩ kũrĩ mĩthemba ya diabetes nĩ kũrĩ type 1 nĩ kũrĩ type 2 nĩ kũrĩ gestational nĩ kũrĩ juvenile nginya ciana nĩ igĩa mũrimũ wa cukari na nĩkĩo normally nĩ ũrona hĩndĩ andũ moka thibitarĩ ũndũ wa kũhana ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo triage especially gwitũ Cover Health nĩ tukona triage na triage turi kuga atĩrĩrĩ nĩ wĩingĩraga kwamba kũrorwo mwĩrĩ waku wothe ũhana atĩa. You know nĩ ũkororwo weight
ni ukororwo cukari hana atia ni ukororwo pressure hana atia na nikiturarora kila mundu tondu most of the people aigana matiramenya mundu ena murimu wa cukari toka triage karigwo okire na mathina ma fatigue okire mathina ma guthuguma gecire ringi ta mathina matwaragiria last time ma urology makorwo guthuguma maita maingi okorwo na mathuguma kumatirahinga no tugithiko kurorera ri ona ti mirimu ino ya urology we nayo kana ino ya njira ya mathugumo ni cukari wa kure iguru so ni turera ginya mandagitari wenzetu kungihotekeka mundu wothe aigira thini wa try kana aigira thini wa thibitari yaku tukorwo na those examinations kana those tests twekira mundu wothe tondu andu ngina makora na shock ati ndamenya na murimu wa cukari na ni bora mugia angimaruka thibitari tondu weight yake ni rathi nyihite every day uthikora ni murimu wa cukari uramucema angeni athuri maka kugira dawa cia kugerera mayo tugithikorora ni cukari karamucema especially uko kwanza kwanyu kwina that history yate kwina murimu wa cukari ni ufati ukorwo very keen na health yaku na checkups maybe every year kana now and then hatari guthikora dawa on the counter wow na hii ni ugututhereria ugituire mithemba eno ni teriko iyo watugwetera ni mithemba ni wagwetana ni itiganite atia itiganite hari uria woneka ukorwo na andu ingi muno type 1 niko na andu ingi muno na type 2 na niko na science nyingi muno type 2 dire science cio nyingi no ni guthi uthimo ukorwo wina murimu wa cukari na hari gestational utugaga ringi mundu muritu akagia mwana wina cukari ni undu wa mirire yake na maikarire yake uhoro wa kunywa njohi ura kunywa thigara kuria balance balance diet ria kwagirire tondu angi mathikagira cravings na tura mutumia wina nda ndukarathikire cravings ciaku because cravings ciaku no citume mwana ucio wina ke thiini oimena ringi ena murimu fulani kana ringi ona ye mwenye uko we under the risk hari ungi nake kuga ringi twana tutu tunini ni aciaro atari na murimu wa cukari no ndu amirugira twarugira ciana citu umuthi uyu kana mikare twikana na ciana citu umuthi okora mwana ni obesity akabe ko wina cukari from that family ko mwana cumirire yake na mikarire yake no ko ringi akiambia cukari muciare thank you muno makiria riu mundu akire mucie na ndakiono ena thina uyu ona tugikiugaga ndariri ni cihananaga ri ni kaundu kariko kau mundu angeigua ageire kuguthuka gwikaro one ungikigwa no bigutheca thecwo moko na maguru ni ufatu ukathibitari ni tunyamu turia mwitu iguaga ti mbeca tukoragwo tugi ukaigara ni ngona mbio he ndu igua maguru higo turatheca thecwo maguru kana ringi ona moko ni ufatu ukathibitari immediately alright mundu ngina ke ufatu ukathibitari ni mundu ringi site wena site njega biyo no ruthi kwisi nginya ukirora thimu no atara kumirahiria kana kumira hakuhi you know kana ringi no rathomaga bible wega ukona cigucio ciambe kunyitana urathomaga gatheti yaku kana ine article kana ine document ukonaga ndurahota guthoma utago struggle ni vati ukathibitari ukikagia na karonda tukikatira hona na ihenya wandu kambe kurora ki kana ki ukaturwo niki kirathi na mbere because normally hidewe na kaso kana ringi karonda ni karaga muno kage kahona ni undu wa immunity na nerves around karonda kau ni ona tukikia kindu itagwo septic wound ni wega ukathibitari kunyota gwikara ukinyota maita maingi hidewe na cukari ri mwiri waku ndohota kuiga tondu ni guthuguma maita maingi watuka dehydrated kugu kunyota na guthuguma ni twaranaga no giko ringi no thuguma maita maingi muno in the day kana ringi muthenya na no thuguma maita maingi muno at night ni ufati ukathibitari turore niki no tukiuga ati tondu no thuguma maita maingi no bya kole cukari we naguo no giko ringi na mathina mangitwaragirira njira ya mathugumo makuhinga makwiruta makorege blada yaku ina thina gakore ngi ni rahinga haria tungi hari urethera ku ni rahinga ni ndu ringi ngai yaku ni ngene nyibu kana mathina ma infections tika komaka andu angi na twenda kurorera muno hindi moka thibitari citu ni andu magia mathina ma recurrent infections hindana murimu wa cukari kana uracema ni murimu wa cukari ni ugia na mathina ma infections muno na nikitro iga atiriri haria mathia kugura dawa to ndanyure dawa kwa ndagitari karo infection ino irathira iracoka ningi iracoka agathi kugura dawa icio ire woni wa ndagitari agikwenderia kana kunengera gothi na ka box kau ningi guthi kugura dawa icio chemist ni kana ringi bakoragwa matinete handu ndrenda no in fact nikio wonaga riri hindiro kana mathina ma infections especially kugutu kawa health ri no gya tugwitie mathugumo tugwitie mathugumo ndu wa twera kumenya hora infection ino kana ringi mathugumo kumena cukari because normally hinde tweka kindu gitagwo urinalysis ni turoraga ginya everything turoraga ginya glucose ria thini wa mwiri waku na kindu igiria atiriri mathugumo ni mo end product ya mundu ni matukaidaga muno tondu makuhota gutuna ginya wena murimu wa jaundice kana liver yaku ni njega pancreas yaku ihana
ihana atia ni tukuhota kumenya kana rigi wina glucose yani mathugumo ni matuheaga we mundu ni kuhota gukorwo ngianalyze mwiri waku through the urine. Oh wow. Ni tuheaga very deeper investigation. Koguo hindi atwara uhoro wa mathugumo maku kana rigi uhoro wa infections. Yes. Ti kura ndawa over the counter. Ni andu ngi maroka thibitarĩ umuthi uyu na mathina ma infections toro mathugumo make twakũmbũrĩkĩra twakwĩra ni turona wina signs ya diabetes. Na ni wamenya ungimenya katene. Yes. Cukari ucio thondekekaga no gathira. Na ni wega ona ugagiteterithio uguo ni tondu andu mokaga riria riu kwihire mundu ni athire ni agurire ndawa ndaramenya murimu ni uriku ndariteithika riria kurundire ona ndawa icio ni ciukire cia affect mwiri aragwetha ciatuka resistant cikuruta wira any other time because unginywa ndawa muno cimenyere mwiri waku cituka resistant. Resistant kuga atiriri wanaigua mundu akiuka nie ngireo ni mutwe ndiranyuaga ndawa fulani na riu ndigo ndirenda gucenjia riu ndirenda kwambi kunyuaga ndawa ingi tondu ni mumenyerete good ni mumenyerete gatuka resistant thini wa mwiri wake. So it is good. Science turaheana ni nyingi niko ngiheana haha but uigwe to haha ndu uigwe ta wahutio ukatorwo ni kirathi na mbere because normally it is shocking wikoraga ati wina ka history kana rigi wina kaundu kara gucema rigi tigwetagirira ati hindi ria infection seme guthondekeka ni uka thibitarĩ na hindi ĩyo ri infection ngiona ni remire guthondekeka. Oh yes. Ikora riu ikiumana thiini because hindi na gukunja ni thondekekaga ni ihenya muno ni ukire wina murimu wa cukari already ni ukire ati madacu maku ti mega tondu arume hau naho au niho marokaga muno nginya marokaga tene muno inkoso bako rigirare muri kumiria mbere kwagiriire tia gwetera hindi we kinye ukaturwa na kwanyu kwina history ya murimo wa cukari ni juga ikage mukiaranagiria those family group WhatsApp aranagiria yi ni gutu kwina risk ya murimo wa cukari risk factors so reke mikare mukiroragirwo ciana cianyu kana na ciana ciaku kana rigi family yanyu kwa mukiroragwo because to nginya ati ikwate murimo ucio urauruta hari mamu wanyu na baba wanyu no korona ukorage ni anko yaku na murimu ucio kana guka wanyu you know kuko ni kaundu gathia gatambanĩirio thĩinĩ wa family so ni wega mugemia kwina ka history thĩinĩ wa muciĩ keep checking. Okay. Ni tu kiambe tweherere uhoro uyu wa history niki giki kirarehe tondu thikũ ici ndagĩtarĩ ti ta tene. Yes. Tene we ni waiguaga murimu wa cukari after a while kana ukaigua ng'ania wa ng'ania no thikũ ici wĩingĩhĩte ndiũĩ niki giki kirehete thĩna uyu niki kiu. In fact tene murimu wa cukari wa associatagwo na andu amena mbia actually yeah na andu akuru exactly you know but today turugagire kwera murimu wa cukari juvenile mekarire murimu wa cukari generally urehagwo ni kindu gitagwo lifestyle. Lifestyle ni kuga atia mirire itu na mikarire itu you can be very shocking ati nie gwitu gutire na cukari for example gutire na cukari no akora ni ndabia cukari thini wa family yakwa simply because ni mirire yakwa because nigetha tumenye mundu na murimu wa cukari ukorwo ingi no retwo diabetic ni mirire yaku ikoragwo ikirehe thina mirire andu ni maregete kuria wega ni turegete kuria wega fiu andu ni maregete kuria wega fiu tutirenda kuria irio icio ciratugia cieriko ihinda inene twenda kuria tu irio turaringaringa uguo you know nyama ura miringaringa uguo kari nyama kana no ya here you know because ingino turacigura ci half cooked tondu na niguciria kuria fiu you know it is not that way ngukate uriaga rita rimwe mwaka maita mere mwaka but urenda nyama iyo urakora mundu arapaki fridge nginyo kariwo yes okay no wega nditukira thime ne ngai no kitorore muno horo mirire itu mirire itu reke tucokere irio cia unduire ni tugeri tucokere irio cia unduire ko ni tohoro wa ngima mungihota kuria ngima ya githii the better mungihota kuria manyeni maingi the better andu marenda ici tego kigweta ni mitwire kwino ragutha ndagika igire ni wehereire mungihota kuria ngwaci nduma rucini the better andu matirenda kuria irio ta icio uhoro ucio kuriaga starch nyingi waru nyingi ngima nyingi sabaci cio nyingi ti njuru but reke tugere kunina na starch nyingi thini wa micii itu kana mirire-ini itu tuongerere proteins tuongerere vitamins tuongerere fruit na mai ni ukorwo witeithĩtie muno nigetha matikauga matierirwo ri tutare turirikanie wanagweta maita mere matatu no twire ni ringi hena mwiroreri mweru thani yaku kiroko ihagire gukorwo ihana atia muthenya wagire gwikuimanage atia waigua ni wahuta utanakoma wagire kuria thaa cigana tu maundu tatu na ni njira mundu ngamwira atiriri in fact thani yaku ya rucini ungihota ubati kuria like a king
Kule irio wega few because you'll be very active. No ithuĩ aigĩtwendaga kũrĩa like a king ũgĩthi toro. Ũkarĩa irio nyingĩ few. You know, you're supposed to eat like a king in the morning, a queen in the afternoon, kana raji yaku, na ũrĩe ta beggar ũgĩthi toro. Oh my. Ta mũndũ ũrahoya irio ũgĩthi toro. Na ũrĩe tene. Utanakoma. No itwendaga ithu kũrĩa ngima hwaĩ-inĩ nĩ ũkoraga mũndũ akũnjĩte shati. Thaithano wena ngima nyene biũ, wena nyeni nyingĩ biũ, wena nyama nyingĩ biũ, no nĩwenda gũkorwo rĩrĩ atĩ gũkorwo atĩ no wena mĩrĩre mĩega, it cannot. Hwaĩ-inĩ no ũngĩhota kũrĩa kĩndũ very light na ũrĩe tene nĩ ũkorwo wĩ on the safe side. Thaa mũgwanja rĩa tu what you can accommodate. Rũciinĩ ũngĩhota kũrĩa wega rĩa because one you will be very active during the day na irio nĩ kũhota gũtuĩka broken down na ihenya mũno gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa irio nyingĩ na wakoma. Wow. Thank you. Koguo mwĩroreri wakwa thaa ici nĩ ndĩrakĩona nĩ thinacara ĩtũkĩtie ndagĩka 27. Thani yaku ĩhana atĩa thaa ici tũraria? Kana ĩrĩa ũrĩire thaa 7 kana ĩrĩa wĩrĩgĩrĩire gũgĩkorwo ũkĩharĩria? Nikiuria ndenda ũnjokeria kũgerera namba ya WhatsApp ĩgĩcicio-inĩ gĩa TV yaku kana mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, twĩna ndagĩtarĩ Karo thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima nĩ gũikĩria no nĩ tũracokereria. Kameme TV. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ. Na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe nani gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, tũgagĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya riri na ũgima. Nĩ ndĩramenya wĩna kĩũria ona nikio ndenda gũkorwo ngĩkĩririkania harĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku, na nĩ kũgerera namba ya WhatsApp na ĩgĩcicio-inĩ gĩa TV yaku. Woria ndagĩtarĩ haha na nĩgetha agũcokerie anja ĩmwe kwa ĩmwe. Mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Ona nyingĩ mwena wa YouTube andĩka Kameme TV. Mĩena yakwa yothe nĩ mĩhingũku, andĩka Wangari wa Njenga na nĩ ngũgĩkorwo ngĩona woni waku. Tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tukĩmenya ũhoro wa mĩrĩ itũ ũmũthĩ, tukamenya ũhoro wa mũrimũ wa cukari, arĩa makĩnyitĩtwo nĩguo ũrĩa mangĩgĩkorwo makĩhona, na arĩa hihi matakĩnyitĩtwo ũngĩgirĩrĩria atĩa, na tumahe thani yaku. Koguo nĩ wega ũrore thani yaku kuma kĩroko nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Koguo sapa mũndũ agĩire kũrĩa thaa cigana ũcereirwo mũno. Okay, ĩringanaga na mathaa marĩa ũrakoma. Harĩ mũndũ wĩkomaga thaa 3 no ũrĩe 2 hours earlier. Mathaa marĩa ũkomaga rĩ, rĩa mbere hanini kwanza wambe ũhurũke ũnyue tũmaĩ twaku nĩgetha ũcoke rĩu ũgĩkome. Haya. Koguo na rĩu he ũndũ njiguaga mũgĩkiuga ũhoro tarĩ wa matunda.
na matunda ni ugikoraga ti ona mo makiri na cukari hihi woni waku ni andu taru he mundu gukora ni araria pudding no muthenya ni atukania iyembe ibabai irigo ringi na ki mothe hamwe kana mundu agire kuria atia uria ugire ni megayanagia ni indo ni ciegayanagia kana ona twari uguo ni mekwigayania aca gutari na murimu wa cukari kana mathina maturaririria ri nduri kindu ubati gukorwo kihingiro kuria matunda macio no urie as much as you can because ndio uraria tondu mwiri waku ni mwega urakorwo ugietha kindu gitagwo immunity thini wa mwiri waku no mundu na murimu wa cukari tugikwira matunda maria ringi ubati gukorwo ukiria especially hinde turaka kindu gitagwo diabetes management he matunda matugutigagira muno like green apple ni twira mundu ni njaga muno yo no wirie ona ni hari thorn melon ni njaga muno onayo ni hari kindu ta avocado ni kindu kiega muno hindi ria ureka kindu ta management ya cukari he matunda maria utangiria hindi ona murimu wa cukari we mwenyewe no hari matunda maria kuringana woka kuri ndagitari aguthima hari kire agutigira kire ubati kuria na kire tabati kuria but now andu amurimu wa cukari nio matugwithagia hindi tureka kindu ta management to discipline ya mirire ikoragwo iri muno na njigwa ta maretio ati mundu ucio mwiri wake ni uretia gacukari imagine na hindi turakuhe nginya diet plan yaku but andu acio matugwithagia muno tondu we how twagire ku manage cukari ucio twagire kugwithia ni ndirakuhe dawa wega biu no ndarigwa atiri niki kirathi na mbere niki cukari utaragwo niki ni mirire yaku na mikarire yaku tondu ona mundu ringi unyua dawa cia cukari ndanyua dawa cia cukari over the weekend tondu akoragwo sherehe mathaa makahinge ni athi handu akora harario kira turagukanie kurio kindu kiurenda kuria muno so hindi ria ureka uguo urahirithia mwiri waku no kahirithia pancreas yaku na organs yaku cia mwiri sorry koguo ni wega mwarani na ndagitari waku ugekora ndagitari akwira right haya mwiroreri ni uragekeigua nginya ndawa ni wageire gukirora ti kurugiriria aikorwo wagire kunyua muthenya kindu kingi tubati kurora muno sorry it's okay kindu kingi tubati kurora muno hindi ya murimu wa cukari ni reviews kuthi kuri ndagitari kuona ndagitari andu ingi ogutugaga andu ingi matiendaga guthi ndagitari kurorerwo ndagitari kana kuoneka kuda tumai ngoro ndari ndikaria mwiroreri hari angikorwo agiikia kiuria giake na ni gukigerera WhatsApp number iria ikiri gicicioini gia TV na ungikiandika kiuria giaku ndagitari haha stane handa thaa imwe no ugikorwo wacokerio anja yaku ona kana mwena wa YouTube no ugikorwo ugiikia woni waku na nyingi ona mwena wa Facebook wandika Kameme TV Kenya na miena yako yothe ya Wangari wa Njenga. Oh yes. Maidi twateithia. Twateithia. Na ni ugwitwira bata wa mai. Ngumwira, nigwa tolaito. Ngoga undu ri kunywa mai. Sawa sawa. Riu ri. Tukuga uhoro wa kindu gitagwo reviews. Andu ingi nimahitagiria murimu wa cukari. Ndio mundu atukane tuka diabetic. Ndio matienda gucoka thibitari kuri ndagitari. Endaga oda iri ambirio nacio gutura nacio. Na akariganirwo atiriri mwiri ucio ri turagire gwikurukia cukari ucio. Iyo ngikuruka wikuruke biu na ndawa no uranywa oiro turete huthirite. By the way. So ukorwo ukihithia organs ciaku na kuhithia mwiri ucio waku huu ni ufati gucenjerio ndawa icio with time. Kuikana cukari waku hana thaa icio. Wow. Thank you muno makiria. Ni tugukienda gukorwo tukimenya hihi mundu agire guthimwo after how long regio na ni ukiri wathi ukirwo wina thina uyu wagire gucoka ku after how long na nyingi akorwo na nduri wathi wagire guthie check up after how long check up wagire guthie hindi ndagitari akwira ucoke thibitari ni ubati gucoka okay no andu ngi maticokaga mundu athire mwe ngi meciragia atiriri ndagitari enda guthie ahe dawa ingi anyongerere mbeca you know andu ngi makao makimakania ndu ure ndagitari akumwira kana ngi ndagitari enda ku no mbeca cia kwendera ateanga bara ngi thikurore ndagitari you know that is not the case nituraga kindu ta follow up na tugika follow up cukari no ucoke thina ihenya wega muno gukira hindi uranywa dawa ucio utakororerwo one tugaga ungikara muno na ukinywa dawa the same ni tugaga resistant ino wa mwiri yes kasika uguteithira kwagiriire but ungithikore ndagitari akwire tigana na ici dina mbere na ici kana ringi tuongerere ici ndio tungitoka kindu toko management ire yagiriire right haya agikorwo
hena andu aria makiri na tunyamu tutu twa gwithima me mucii ningiona he mundu ngikienda gwikorwo akigura nigetha erorage no ni onyende otwithimi icio ugitwire hihi mundu ona angithimo na atakiambite guthie ri ni ithimi ri kunomo ni kwageire gwikorwo ukiroka thibitari ona ndwageire kurianga marigu ni tondu hakiri na gathina mundu wena murimu wa cukari kana mundu ureka management ya cukari ni afati gukora kamashini kau thini wa mucio wake one ona ithuĩ hĩndĩ tũrakũhe ndawa cia mũrimũ wa cukari nĩ ũbatiĩ gũkorwo very in contact na ndagĩtarĩ waku tũtige kuoyaga ndawa atĩ cia mweri mũgima kana gũthiĩ kũgũra over the counter cia mweri mũgima ona ndũrĩ mũndũ ũrakũrorera because twĩraga mũndũ atĩrĩ hĩndĩ ona kamacini kau rĩ ũgĩthima rĩngĩ cukari rũcinĩ ũtarĩte kĩndũ tũtaga fasting blood sugar wone rĩngĩ ũrĩ igũrũ mũno nĩ ũkũhũrĩra ndagĩtarĩ waku no mũrĩ kĩũria lakini ũkũria atĩrĩrĩ ũrakomire mathaa maigana niki urarire hwaĩ cukari ucio wambata uguo hari bad news waiguite tukahota kumenya atiriri murimu uyu uri ringi ni stress related kana ringi ni horo wa kuria uru kana ringi no ringi wa undu ugukunyitite ni tuhota gukumanage na cukari ucio mutu akwira atiriri ki urarire hwaĩ tigana nakio kana ki uraregega guthukira tigana nakio tondu ringi ni kurora ringi tukakwira turenda rucio ukarora kindu gitagwo fasting blood sugar ya fasting blood sugar turameta fasting tondu koragwo ukomete ndu fastete for 8 hours for 8 hours true koguo ni tukuhota kumenya ri utarite ri uhana u okina riu ningi umuthi wa thima wakao ni mwega fasting blood sugar tukao ikara mathaa mangi meriria ucokio thime ringi tukona ringi ni wambatira muno tukamenya giki waria it could be the problem kana ringi tukwira atiriri twikire kindu tutagwo random blood sugar turorere randomly o mathaa maria wigwa no urore rora tu ukakihurira thimu so ndira kuhoro management ya cukari ko na contact ya ndagĩtarĩ waku hakuhi muno nigetha mukorwo mukiaraniria na ni muguteithania na guteithia muno so hĩndĩ mũrimũ wa hĩndĩ cukari waku wĩ normal ũngĩka tuguthima kolege kuringana na age kana ringi na nginya weight yaku na ki uko 4.5 kana 5 to 6 7 cukari ndũrĩ na thĩna no mbe utuka 7 8 9 10 baba togo ndombuge ku manage na ndugire mundu ucio ura manage cukari wotambitie dawa management yaku ndikorwo iri huthu muno gukira mundu ucio utuke ukite hinda cukari ucio chronic wotambitie dawa na ni wamenya wina mũrimũ wa cukari ambie management immediately reke twaranirie uka twambie gukuhe dawa wambitie dawa for few months ukatumenye watungi gutire because it is manageable one no munini timukurire ruthini waku true two we uroka hindire ukurire thini waku ni urahitia wow thank you tajira niki gitumi ni wiguaga mundu wina mũrimũ wa cukari percentage andu aria ingi mena mũrimũ wa cukari wiguaga no manyititwo ni thina wa thakame niki gitumaga na kana hihi no gwikora kana hena kiria gicungagiriria mathina maya magacemania it is very related hinde cukari ucio uri iguru ungimuthima most of the time ukora nginya mũrimũ wa pressure uri iguru naguo ni nyitanaga muno ni tukaga mirimu ino iri no ukorwo winayo kana ringi ungiaga umwe kugio ni uyu ungi it is very easy true so ni nyitanaga muno because both of them ni mirimu ya lifestyle ni amirire we uhoro cio ni wingihite muno makiria na thikũ ici ndirakwira ona mwana munini andu anini mundu muyuthi uragikora hihi ni akinyitirwo ni thina uria mazoezi ungi advice andu atia na ni mithemba iriku miega ya gugikorwo tondu ni gwetire handu obesity mundu agira gwika atia na nikio turuga mirimu ino ri iranyita andu especially midlife twina gathina kau gako tukiya mirimu ya cukari ndu wa mirire na mikarire itu tondu hau ni ho andu ingi marathimagirwo ni Ngai hau ni ho mundu andu matakwenda gutembea tondu ni aguraga kari ona ndakwenda guthio na gym ona ndakwenda gwika exercise ndona ni arakena muno hindi aragia gatambi ageciria gukia gatambi ni tini undu mwega muno noneka wina tuindo by the way he mundu nginya ona ni aga force nginya konekane kaigani ati gatambi kau hindi akaronekana uguo ri hari na mathina ringi tondu ingi cholesterol ni nyingi thini wa mwiri waku it is also very good wika exercise ungihota wika exercise every day okoya 10 of your minutes wika to exercise twa mwiri ni uteithagia muno walking ona gukorwo nginya uratembea no wega swimming no njega take your time gwika kindu citagwo exercises maundu ma turari ihoro wa midlife kana ringi rikariri ritu reke tuge ihoro wa rikariri ritu ni undu wa mikarire mirire hau ni hoigwa mathi cerehe weekend
Ucere wakoro njega biũ tondu Ngai akimarathimite. Wakora nginya matire na control nginya ya menyuire ya mirire ya nyama tondu mareciria gukorwo wina tuindo ni ukuhota kuria kilo muri andu ere mukuni na kilo kana kilo imwe na nuthu muri andu ere mukure tondu mukuhota kuriha reke turehora mirire itu muno na mikarire itu muno nigetha na ithu tukorwo tugisave rucio rwitu. Haya, hena kindu ukugwetete hau gabere gikindwo kana maundu maya meragwo ni stress. Stress ni cicungagiriria muno. Ni cicungagiriria. Na mundu angihota atia ku manage stress ciake kana ni tatia tungika. No kumenya atiriri. Nie tha ici hana ta Wangari kirangia muno ri. Ni staff cirendio nacio. Ukamenya how to avoid gukore ngi nducio gikugia thiini waku. Kana ringi how to avoid mathaa macio maundu mo marakunyita stress icio ri. What am I supposed to do? Ni nguthie gym, ni nguthie kanitha-ini, ni ngwika kaundu out of kandu karangia. Ni wega mundu kumenya haria stress irokira na how to avoid it. Wow. Mwiroreri wakwa ni ndirakiona ciuria ni muragethi na mbere gwikora mugiikia gikorwo nduikitie ririkana namba ya WhatsApp igiciceni gia TV yaku na no wega ugikorwo kiuria ndagika ino na nigetha ndagitari witu ndagitari Karo agikorwo agigucokeria imwe kwa imwe. Haya, ni ukoraga agikorwo ni mai haria gutugweteirie horo wa mai. Ni ukoraga hena kindu gigwitwo na kaundu gaka kana gwetwo ni andu ingi ona ngirora videos kundu guothe ni onaga ukirwo ati tuindo tutu tugwitwo chia seeds ugitwikira ati ni tu manajaga shukari ni horo wa ma. It is true because those are some of the herbs that turagwa kina hibiscus, I don't know, chia seeds, Yeah, it is okay. No weka kunywa those things nejaga because ni manajaga. It is in the management. No juga gaterere. Ore ko hai kindu kirio gyo ndagitari no ku manage na kyo ri. Ona ko ri no any type of illness, either ni infections. Ndungi manage illness na kwamba kuria wega utabite guthi kuri ndagitari because tugiona infection ni uyu mundu aikwira tanga ikiranga kina ku thiini ri. Ni ndoraga bacteria yo. It is just a remedy. Murimu wa cukari ri no nginya uikurukie na dawa. Onako ni kunywa kire kunywa ri no ndagitari kwa advice ite kire ufati kunywa and how you supposed to take it. No ndugio tukati umala murimu wa cukari unywe chia seeds ati murimu cio thire. You see nduguthira ati 4G kana ngi forever ndugithira kirekaga no gukuhoreria. So anything hindo igua na mtugithi mtandao-ini kurora ati ngufati kuria ki fati kunywa ki no ngithi hari ndagitari kira fati kuria giteithirio na dawa ni ndagitari citwarane nigetha kota cukari ucio ikuruke. No tondu ama igua magituka mostly Wangari na iguhoro wanda makora murimu wa cukari ukaigua ati ni mathiaga thi madaso mao ni mathiaga thi muno. So ndungikorwo wina murimu wa cukari na madaso makuni maikurukite gutuka ati ni kuria kindu fulani ati madaso macoke no githaba tuikurukie cukari uyu no githaba tuthondeke nigetha tugicokagia madaso tobe tuthondeke cukari o stabilize wa stabilize nituguthondeka madaso no ndungiambia kuria indo nyingi iria thomaga ni murimu wa cukari urakugia madaso ni maikurukire gutuka ati ni megucoka no nginya muntania na ndagitari na dawa na advice ya ndagitari. Na andu aingi riu makihitagiria wakiona maundu no wega ugagikorwo seek your doctor's advice. Imagine ndugagikorwo ni gucacia uragicacia haria hagithukite. Kwina mawitikio nimo metagwo myths ukaigua mundu wina murimu wa cukari kana ikona nigetha ni mariko iguite ungienda gu clarify ringi wire mwiroreri mau no maundu maugagwo not mama megi murimu ta murimu wa cukari. Oh yes. Like for example wanigwa mundu akiuga mirimu inyitaga itonga eguo titonga peke yao murimu ni nyita mundu oro wothe na gutire mundu tanginyitwo ni murimu ucio. So andu ngemetiketie no ni arora mirimu ria itanga no it doesn't happen to be ati no nginya kwa rigitanga gutire mundu tangio ni murimu ucio. Mirimu ya cukari na ugutukaga ati cukari te ni kuria cukari muingi ti kuria cukari muingi ni mwiri waku korwo ofilite organ wetagwo pancreas ti kuria cukari ati kana kunywa cukari kana kuria irio cina cukari muingi tuka avoid nigetha ndukarore murimu wa cukari tundakurora miri tugetha organ icio citiga fail ya fail no tugia murimu wa cukari. Wow. Ni ngatho hena mundu ringi wakiambiririe gukimeria tutawa tu
rĩngĩ agagĩkinya handũ nĩ amba gũkĩremererwo nyingĩ nĩ agĩcokereria na nowe areĩra maũndũ maya mothe hihi ũngĩra mũndũ ũcio ciugo irĩkũ akaremererwo nĩ rĩngĩ angĩ nĩ kĩmũhuko nĩ aremwo kũgũra ndawa iria na rĩngĩ angĩ no ignorance no na he andũ na rĩngĩ ona ndawa mũndũ agĩire kũmeria thaa thita ni for example no mũthĩ nĩ ameria thaa thita rũcio thaa ĩmwe rũcio rũrĩngĩ nĩ arũgĩrĩria mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ anyua mathaa ma thaa igĩrĩ ũkĩra mũndũ ũcio atĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ tũgĩe na discipline angĩkorwo cukari waku ũkinyĩte handũ no nginya ũrĩnyuaga ndawa oro mũthenya no wega angĩkorwo rĩngĩ cukari waku ũkinyĩte handũ nĩ management tũreka ndagĩtarĩ gũtarĩria mathaa marĩa mabatiĩ gũkorwo ũkĩnyua ndawa nĩ wega ũnyue mathaa macio no we ũngĩtukĩte rĩu no twĩkire chronic na no nginya ũnyue ndawa icio oro mũthenya please take them because ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mwĩrĩ waku ũkorwo rĩngĩ metabolism ĩgĩthiĩ na mbere kwagĩrĩire na nĩgetha ona ũgĩe na gũikara ta mũndũ ũrĩa ũngĩ again andũ acio manyua ndawa cia cukari na nĩ nyendaga kũmakania na nĩ wega ndaririkana ũhoro ũcio wa ngare before tũrĩkĩtie andũ acio nĩ ũiguaga makĩhũthĩra ndawa icio kuongerera hinya wa ũndũrũme mũno tugire mũndũ na mathĩna ma cukari aingĩ magũithagia macembe mũno simply because cukari ũcio ũaffectaga nerves ciaku cia mwĩrĩ na aingĩ nĩ ũaffectaga nginya hormones ciaku cia ũndũrũme kana rĩngĩ ciakorwo rĩngĩ mũkĩonana na mũndũ waku andũ acio matiĩ kũhũthagĩra ndawa icio biũ na andũ acio tugaga atĩ nĩo makorwo me risk uko magĩcihũthĩra mũndũ na mũrimũ wa cukari mũndũ na mũrimũ wa pressure mũthĩ kũgũra ndawa icio over the counter citĩrwo cia kuongerera hinya wa ũndũrũme ũra risk maica maku atĩ no cikige maũndũ unbelievable anytime no igo mũndũ ũcio nĩagĩire stroke nĩ akuire nĩagĩire mathĩna ma ngoro mũndũ ũcio nĩagĩire nginya he mũkiha wa hũra ina rupture nginya ya mĩkiha mũndũ ũcio nĩagĩire yani no akorwo na mathĩna within no time because already he's a risk factor so nĩ wega ngani andũ acio akorwo na mathĩna macio nĩ macungagĩra ũngĩnyua ndawa mũno ũtakũrorerwo nĩ makinyaga hau rĩ kaba ũke tũmenya tũngĩgũteithia tuge no nginya tũmanage ko nĩ cukari tũ manage ko nĩ pressure tũme manage nĩgetha twambe gũkũhe ndawa icio cia kuongerera hinya ũcio na tũkũhe ndawa kũringana na cukari we naguo level ciaku cia cukari ũcio na damage ĩrĩa ĩkĩte koguo matĩgadi kũgũra ndawa over the counter tĩ nĩgetha rĩngĩ mũndũ agĩrĩ gũsave family yake kana rĩngĩ agĩrĩ gũkorwo rĩngĩ hena mũndũ enda gũkenia handũ kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ aranyua ndawa icio nĩ ũndũ nĩona maũndũ make nĩ makwamire mũno there's a solution hena andũ mena thĩna ũyũ na weekend mũndũ nĩ athire gũkena nĩ akundire ĩrĩ two for the road kana gakĩongerera ũngĩma advise atĩa nginya rĩngĩ andũ arĩa nginya rĩngĩ ona mũndũ nĩ agucagia gathigara ũngĩmera atĩa na nĩ tũmakanagia mũno akorwo rĩngĩ no ahũthĩra ndawa cia mũrimũ wa cukari ũngĩhota gũtigana na indo icio ciothe tigana nacio one tugire ndawa icio kĩrĩa ĩkaga most of the time ĩngĩaga kũnyua kwagĩrĩire kana cingĩnyuo mũno nĩ ithũkangagia nerves same case no horo wa njohi na thigara na kĩ nĩ ithũkangagia nerves na no iguagia andũ acio makorwo na mathĩna ma fertility nĩguo mũndũ ũcio nĩ arera mwana nĩ agire mũtumia nĩ athire mwana nake nĩ agire because nĩ iguithagia immunity ya mwĩrĩ waku mũno so ndĩrongerera njohi you're making it worse so ũngĩhota gũtigana nayo kono wanyua ndawa cia mũrimũ wa cukari tigana nayo because nĩ ona niĩ hakwa ngĩgũthondeka mũrimũ ũcio wa cukari rĩ no ũraherithia because ngũgĩrĩ kũgũithia nĩ ũremire because nĩ wamenya ũrĩa ũreka so nĩ wega ũngĩkorwo rĩngĩ no ũhotane gũtigana na indo icio tigana nacio nĩ ngatho mwĩroreri wakwa nĩ ndĩrenda gwĩkorwo ngĩrora ciũria 2-3 iria mũkĩnjikĩirie gũkĩgira na WhatsApp namba ya gũkũ gwa Kameme TV nĩgetha tũtanakĩehera haha ũgĩkorwo wĩna anja haya hello Dr. Patrick from Ruiru. Why do my lips akĩũria nĩ kĩ iromo ciake cikoragwo cigĩcenjia rangi wa white kana cigagĩkorwo cikiũmĩrĩra rĩrĩa agĩkorwo akĩhũta have been diabetic for over 20 years. Koguo mĩaka 20 mũndũ ũcio akoretwo na thĩna. Reke tũrore kĩũria kĩngĩ nĩgetha ũgĩtũcokerie ciothe ciĩ hamwe. Hena mũndũ arakiuga nyawe kindly talk about diabetes type 1. Koguo nĩ tũkwarĩrĩria no nĩ tũkũhutia o rĩngĩ. Ũgĩakiuga njĩtagwo Wambui na ngoragwo na cukari na nĩ
nä thithanaga må no å tukå thä wakwa hihi nä kä koguo acio nä andå atatå mena ciåria tofauti na no nyende tå gä korwo tå kä macokeria harä no cio igå horo wa kå ma iromo no mari hä ndä ya må ndå na må rimå wa cukari rä nä tuĩkaga dehydrated må no tugire nä athugumaga maita maingä må no na gå thuguma maita mau maingä rä no agatuĩka dehydrated so nä korwo arä one of the causes gå korwo akigĩa na iromo kana rĩngĩ kũma kanua that is one of the signs ya mũrimũ wa cukari kũma kanua kũmagara kanua and then a funny breath in fact harĩ breath ya mũndũ wa cukari no tũngĩkarania nawe no hote gũkwĩra you are under risk nĩ harĩ breath ũkinyaga magego ona nĩ ũkinyaga magego ona tigĩko ndũnũngaga gĩko he kaũndũ gakoo na ka breath keho ona ningĩ cemania na mũrata wakwa njigue rĩngĩ na ka breath kau ndĩmeraga nĩ kwenda ũrorerwo this and that no akora rĩngĩ hena handũ hena cukari no misbehave in a way harĩ ũngĩ nake waiga hena ũcio wa gũthigina ũtukũ na hena ũrĩa wa gwĩkorwo atĩ iromo rĩake nĩ rĩtanaga whitish ũcio nĩ ũhoro wa dehydration nĩguo na ũcio nake wa gũthigina ũtukũ rĩ no nyende kũmenya mĩaka yake nĩ igana kana rĩngĩ nĩ aingĩrĩte menopause kana ndĩngĩrĩte menopause kana rĩngĩ no twende kũmenya arathigina ũtukũ ũguo nĩkĩ sometimes harĩ mũndũ ũthiginaga harĩ mũndũ ũiguaga heho you know so no wega nĩ ngwenda kuoya more details about her harĩ nake auga ũhuti horo wa type 1 nĩ njugire nĩ ekorwo na signs nyingĩ mũno na nĩ ekorwo na andũ aingĩ mũno type 1 woka rĩ nĩ ngũhota gũkũ advice atĩrĩrĩ cukari ũyũ wĩnaguo rĩ nĩ type 1 kana type 2 kana rĩngĩ nĩ mũthemba wa cukari fulani nĩ ngũhota gũkũ advice ta ndagĩtarĩ type 1 nĩ ekorwo na andũ aingĩ mũno na nĩ signs nyingĩ mũno na nĩ onekaga tene ĩno ĩngĩ nĩ ĩhithanagia mũno nĩ tũmĩtaga asymptomatic yes thank you gwĩkorwo nyitĩtwo na ciugo cia mũthia mũrimũ wa cukari rĩ andũ matiũtiga mũrimũ wa cukari mũno it is not a death sentence in fact nĩwonaga rĩngĩ mũndũ oka thibitarĩ twakĩmũria kana rĩngĩ ena history ĩyo nginya kwĩna kũmũhanda kwenyewe kũmũbreakĩra atĩ na mũrimũ wa cukari akona ũndũ ũcio nĩ ũramũhota mũno aingĩ meciria wagĩa mũrimũ wa cukari nĩ tarĩ death you know like you're getting to your deathbed or something no mũrimũ wa cukari nĩ tukaga manageable na nĩ ũthiraga ũngĩrora kwagĩrĩire angĩkorwo rĩngĩ ndũikarĩte mũno thĩinĩ waku wote nĩ ũtete mũrimũ wa cukari tiga kũmaka atĩ no ũkũnyite nĩ ũndũ wa mĩrĩre yaku ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no kũrĩa wega na gũikara wega na kũmenyera mĩtugo yaku ũrĩa ũragĩthiĩ ũhoro wa mĩikarĩre yaku generally wĩna mũrimũ wa cukari rĩ don't worry cukari ũcio ũngĩhota kũmanage ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũgũikara maica maku o ta mũndũ ũngĩ wa kawaida andũ aingĩ meciragia manyita mũrimũ wa cukari rĩu nĩ ũguo ndekũhota kũgĩa ciana ndekũhota kuonana na mũtumia wake rĩu nĩ acokie macembe thito no that is not the case ũngĩmenya kũmanage mũrimũ ũcio wa cukari ũikara mũtũrĩre wa mũndũ normal no we wĩna ũkinyĩte hau ndamakani ũhoro wa kũgũra ndawa icio over the counter ndacoka ndamera akorwo na mũrimũ ũcio wa cukari ũkatu tũmenya twĩta gũgũteithia mũtumia ũrabatara kũgĩa mwana na mũrimũ wa cukari njugaga nĩ abatiĩ gũthiĩ process na ngaina wake angĩka conceive ngaina waku nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ cukari waku ũhana ABCD rĩu no conceive no ũramenya wĩna risk ya mũrimũ wa cukari please don't conceive matambĩte kwaria na ngaina waku na gagũceta gakwĩra rĩu no ũgĩe mwana kana rĩngĩ no conceive tondũ tũmanagĩte because nĩ ũgĩaga mathĩna mangĩ thutha-inĩ ũngĩaga gũkorwo rĩngĩ kũrorerwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo thank you mũno makĩria ndona ciũria no cirakĩrũga mwena wakwa na nĩ andũ aingĩ mangĩkĩenda gũteithĩka hihi andũ mangĩkuona atĩ macokerie ciũria ici mũndũ no kũhũrĩra thimũ ngamera nĩ ndĩ kliniki Kasarani hakuhĩ na Naivas ya Kasarani no wega mũndũ akĩhũrĩra thimũ amenye harĩa tũngĩcemania kana tũngĩcemania rĩ ndĩ Thĩka hakuhĩ na G4 ya Thĩka ndĩ Naikuru Highway Towers ndĩ Nyĩrĩ ndĩ Kĩrũgũya ndĩ Naivasha kũndũ gũtiganĩte ndĩ na clinics the only thing nyendaga gwĩkwĩra mũndũ rĩ nĩ ahũrĩre thimũ na namba yakwa ya thimũ wahũrĩra nĩ ngũhota gũkwĩra mũthenya ũyũ njũkaga Nyĩrĩ Tuesday njũkaga Nyĩrĩ Wednesday Naivasha Thursday Kĩrũgũya nĩ ngũhota gũkũhe mathaa marĩa ũgũka Kasarani taguo hethi kwĩrĩa ngoragwo Kasarani nĩ wega mũndũ ahũrĩre getha tuonane nake niĩ mwenyewe na getha mũndũ ũcio aiganĩra na twaranĩrie nake na njĩra mũndũ na ta mathĩna matũragia ma mĩrimũ ya cukari rĩ ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna gathĩna gakorwo rĩngĩ nĩ ũriganagĩrwo tũmaũndũ 1 2 nyandĩkĩra handũ ũke to discuss signs iria wonete na getha ndũkariganĩrwo nĩ kaũndũ ona kamwe ĩkaine mahe namba yakwa ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩyo 0726 3
747 0726 331 747. Thank you. Asante sana na mahatha macio nĩ makĩhanyũka ofio no nĩ tũgũcaria mũthenya ũngĩ tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria maya na mangĩ maingĩ. Alright. Wagĩthiĩ ũkĩgeithanie. Thank you mũno. Asante. Asante. Egwĩtagwo ndagĩtarĩ Karo na nĩ twagĩkorwo na ihinda rĩega, nĩ twathoma, twakĩmenya arĩa hihi matakĩnyitĩtwo na arĩa hihi me hau ũguo maũndũ marĩa mũgĩkorwo mũgĩgĩka. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũnjĩtaga Wangari wa Njenga. Tabarĩra ya riri na ũgima ĩgũkinyagĩrwo mũthenya wa kiumia cia thinacara tũgatwarana nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mũgĩe na mahinda mega na mũhĩrĩga wa Sara, mũkĩagĩrĩrwo nĩ mahinda ma Happy International Week.